Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 48 kamũhari ga 17 nginya ga 19. Mũkũũri waku o we Mwathani Ngai Ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli aroiga atĩrĩ, Nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, nyendaga gũkũruta maũndũ ma gũkũguna, na gũkuonereria njĩra iria ũbataire kũgerera. Naarĩ korwo nĩwathikĩrĩirie maathani maakwa! Ũtonga waku ũngĩhaana o ta rũũĩ rũtahũaga, ũhootani waku naguo ũngĩhaana o ta ndiihũ cia iriainĩ. Ciana ciaku ingĩaingĩhĩte o ta mũthanga, njiarwa ciaku nacio ingĩhaana o ta thanda cia mũthanga, itingĩkaariganĩra rĩ o rĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩekũgĩa na ũtheri wa muoyo. Mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩekũgĩa na ũtheri wa muoyo. Kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtarũmagĩrĩra motaaro ma andũ arĩa oru, na ũtageragĩra njĩra cia ehia, Kana akagwatanĩra na andũ arĩa matatĩĩte Ngai. We-rĩ, gĩkeno gĩake nĩ gwathĩkĩra watho wa Mwathani, na nĩawĩciiragia mũthenya o na ũtukũ. Icookia, Mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩekũgĩa na ũtheri wa muoyo. Ahaana ta mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo ndeere-inĩ cia rũũĩ, ũrĩa ũciaraga maciaro maguo mahinda maguo maakinya, namo mathangũ maguo matihoohaga, nĩagaacagĩra ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa ekaga. Icokia, Mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩekũgĩa na ũtheri wa muoyo. No arĩa oru matihaana ta ũguo o na hanini, mahaana ta mahuti marĩa mombũragwo nĩ rũhuho. Icokia, Mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩekũgĩa na ũtheri wa muoyo. Nĩgũkorwo Mwathani nĩwe ũtongoragia arĩa athingu, o na akamamenyagĩrĩra, no arĩa oru marĩ njĩra-inĩ ya kũũra. Icokia, Mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩekũgĩa na ũtheri wa muoyo. Rwĩmbo rwa Injiri. Mwathani nĩaroka, ũka ũcemanie nake, nĩwe Mũthamaki wa thayũ. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo, 11, 16 nginya 19. Yesu akĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ, Ingĩgerekania rũciaro rũrũ na kĩ? Rũhaana o ta ciana ciikarĩte ndũnyũ-inĩ igĩĩta ciana iria ingĩ igaciĩra atĩrĩ, 'Twamũinĩire nyĩmbo cia ũhiki, no mũtiarũgarũgire, tũgĩcoka tũkĩmũinĩra nyĩmbo cia macakaya, no mũtiacakaire. Amu Johana Mũbatithania okire ehingĩte kũrĩa o na kũnyua, nao andũ makiuga atĩ e na ngoma. Mũrũ wa Mũndũ oka akĩrĩaga na akĩnyuaga, moigire atĩrĩ, Onei mũndũ mũkoroku na mũrĩĩu na mũrata wa etia mbeca cia igoti na ehia. No rĩrĩ, ũũgĩ wa Ngai nĩwonanagio atĩ nĩ wa ma nĩ maciaro maguo. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia wee Kristo. Mũbango wa Ngai harĩ ithuĩ nĩ gũkoragwo hamwe na ithuĩ mahinda mothe akĩgayana na ithuĩ wendo wake. Na ithuĩ tũgakĩrwo twĩtĩkĩre gũthomithio na gũtongorio nĩ Ngai, tũgĩathĩkagĩra maathani make hĩndĩ ciothe, nĩgetha tũthereme na njiarwa ciitũ itikanariganĩre o na rĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, ndũkehũre gĩthũri nĩ ũndũ atĩ wĩ mwagĩrĩru gũkĩra ng'ania, tondũ ithuothe tũrĩ andũ na nĩ tũbataire tha cia Ngai. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.